ndokambe kuma ngeta family undu ucio ndukuoneka wi mwega acio murauma bai mucoke gite-ini ndagika imwe tu tone family ndireta nigetha ihoerwo na family tanahoerwo ningwita chairman tondu ngwicire family yahoerwo mutungatiri eguka tugithitie nginya wega wa mwathani twikite atia tuthiete nigetha tuonane muthenya wa Tuesday aiko wi haha na ndunaina ndukarakare rucio naye niwe ukaina githe tiguo aiko hando na geithani na umo geithanie kana uma warie kaundu ndukarakare tondu rucio hena ihinda riu no umuthi mureke tukinyie hau tondu ndu mwega ona ungikwo muno ona wi mwega ningi ni onogagia nduki ni onogagia andu meciria githe tuko ciana cia Ngai uguo munjitikirie njite chairman wa mucemanio uyu nigetha oke arikitie atwire muthenya akoria uma guku no mwende kuinuka tene. My Lord Bishop, thank you muno ni ure watutwara ndiahupu muthi ni kwagea na generation ingi ya ciarwo nguririkana My Lord Bishop na ndire muhunjia ni wega nyongere gaka mufeo ngenjetikiria ngwiraga macetirire tugiuka ni kuri kirathimo gia gukinyanirio o kiri ungiheo ni mundu wothe akui ona kana atakui tondu na ria twa stress our hard twaheana andu ingi ona tuheaga tutimoi no makauga Ngai wa moyo wako akurathime kuguo ndina ma uguo weka muthenya wa umuthi uria Ngai aguguteithitie wahunjio uguo na ko mufia no arie twanaikara ho nake thi utahunjitie ngamwira ithuĩ twagĩrĩire gucokia generation iria twaiguaga Blue Spring ukeinwo ona utoe muini ukaingĩra wauma kanitha kwanyu ugoka gwika nde no riu kwarĩcirwo generation ingi ya kuninana no ndi haha ni ndona ta kuracoka kaundu ngwihoka Ngai aronie ni wega na mwitikire huthire haha mamu Alice atukwire nigetha urugari uria wari guku Blue Spring ucoke nie ona ndire muthondeki wa magongona no riria twina kuria nja ng'enda-ini ni turoraga na tukona uria kureka nde kurathie kuri magongona manekwo guku ona andu aria muciranĩirwo nao makaga gwika nde no umuthi twina kiundu kieru kiahanika kiarehe generation ingi Ngai wa moyo kurathime My Lord Bishop ni undu woguo weka ndaheo kaundu kamwe tu ndimutaririe program ya mathiko ni turikitie kumihariria aria me group ni join murona nirikitie guikio tugacemania haria Montezuma mwiri tukaruta themwe ati thaa cigana themwe ni undu wa riri mutungatiri uria tugakorwo nake wa kanitha wa Catholic Father atuhete twike maundu mothe aini maini othe investor mali othe bica ihurwo na ciĩkwo atia agatuhe kina thaa thita na nuthu wi hau ikarite thi ungioya ibuku na kalamu uge twi Murang'a na ti Murang'a ni ha Kabati themwe na nuthu turutirwo mwiri ona nitukure hau thaa 2:30 gukinya kwa Alice tutingihuthira ithaa rimwe ko ni murona bado program itu nikite atia ni squeezed kaundu keho no tungicooperate macio ni mathaa maingi muno tuhetwo na ningwaria haha njuge ati aria othe magakorwo kuria Murang'a hindi ya mathiko kana we muini kana we muhunjia kana we bishop inyuothe ni mukaheo kamweke ga kwaria tondu twageria uria mathaa macio tuhetwo tungika atia tungima squeeze haya kwina bathi tuhetwo bathi ici igiri ndira kumuonia uria bathi icio ngacigania bathi imwe ri kwaya iria gatutongoria kuria St Martin kuria Murang'a ikauma Kiambu kuria kwa Bishop Gachara no gutikiri hindi gikiuma na andu 60 niguo ndirenda tunyitane we ungikorwo ndugakona fair bathi yo kuri uria tungimibanga twike atia tuiganire iyo ngiri ni ugwitikiria MC na Michael Share njuge atiriri tondu igakorwo ithiete gicagi kiroko ri iyo na ikarara rucio gicagi koguo mundu kumwihokete no akirarire nayo na angikorwo ni agukiona ha kurara ri kuriha nyumba ri feo ndakihuthiria kiatia ni doubt icio ndigwenda gwika atia kuithudru koguo bathi no temwe tungi squeeze andu eri kana atatu no tungikorwo haria mochari ithaa riria riagiriire ri aria Ngai arathimite na ngari ri itoto twike atia tutaithanie koguo ngikorwo ndui na fair ukorwo ukinyite mochari ithaa riu ndauga ndina makuri ngari gakorwo hau itari na andu aingi no mundu angigakoima lift ndukegwatie chairman nie kuheana ni ngoro yake
ya mundu na keri no ende gugukua no ugicoka wiki atia wibange tondu andu aingi makibangaga maundu mao ithaa riu ringi. So komiti ya gicagi ona mibango yao ni marikitie na niguo macokeria ngatho muno ni twageria gu cooperate na ni manjira ona mibango yao ni mabangite wega na maundu mothe ni mega. So muririkania igongona ria kanitha wa Gathoreki. So tutikana na mufia anarugama tuklarify haha gutire kaundu kangi gekagwo in between the mass. Koguo giko ni urenda gukaria kwina kamwari ukenda kwaria kinya mbere mufia atekete atarugamite mathiko magakorwo me makiharo. Koguo we ui kwa Liz ona ndurabatara gutweterera no na hau ha Liz handu hetagwo gitwa gitui hau niho tugakorwo tugikate event twarikia event ngari citu tugatiga kuu tuthie kina haria mathiko magakorwo tondu ni walking distance. Chairman ha no gucokeria ngatho kana ni ngurugama hangi ni haha nigetha ndikie. Itanacokia ngatho ni gutuma rabirabi ciakwa cia mheshimiwa Kagoni ni okite muthenya umwe guku ona umuthi uma oke memorial no ni ararucire kasini yake koguo mucemanio wa mbere ugwikagwo muthenya wake wa umuthi ko ndanahota guka mwamukire rabirabi ciake. So ni gucokeria andu aria othe makoretwo matunyitiriire na ni inyue mugatuma igongona riri rihuthe na riagire. Ndamwira he kaundu kamwe ndirathomire na igongona riri gitongoria gutire rari ihuthu gutongoria tariri na nirio riarehe generation ingi guciarwo tondu andu no maratuonaga magatuona mageka atia na makona uria turatwarithia. Njokeria athikafu othe ngatho mambiririo ni my lord bishop Njoroge kuma Kiserian na kanitha aku Ngai wa moyo akurathime ona ni uratuhuthiirie maundu twanatungata kundu kungi na tukona ni kurarituha. Njokerie kanitha wa JCM uri utongoragio ni Benson Gathungu mari guku na tukimahe ihinda riao na magitutwara wega. Tucokerie kanitha wa Kamute iguru Kamute-ini ni tuliwo ni twacuhura na iguru hindi ciothe a speaker ni endaga guteretha hanini akamenya ari arariria kana reka atia although hau ndateretha itakwenda ni gucera kanitha ucio wa Kamute-ini na nigetha gi associate naguo. Muthikafu Mwangi Sakayo onake ni atutheirie maundu na ko ni muona kaundu keho aini aingi ahunjia aingi makumite handu hariku ni kuonania kuu kwina thayo kidogo. So mwakinyie ndomiriri citu mumwire tigai guthukia horo mukinyie ngatho citu muge ni twakena muno no ndiracokia cia macakaya ni tugakorwo na ngatho ingi cia mathiko. So komiti yakwa na komiti ya mucii ona okorwo ndamani uratuheaga pressure ingi na risi haha riu unyite okorwo kuri uyu aratuhuragira thimu thaa 8 ukinyite ku mwikite ate ni mubange ta riu macini iguthukite haha Brandon ni muira twakumuhanja we chairman mibango na kaundu kau atirathuthomithia undu ungi karathuthomithia unity na gukua igongona riene ta riri aku na ndungienda riki ate rihitane. Komiti ino yakwa ndamicokeria ngatho muno ndikuga mugigathura handu hangi ni ngatongoria no ni ngenda gatagate komwe witu agatuika mutongoria o tiga muthenya omwe tolituhirio maundu muthuri uria ni uguo no ngamwona no ndorota no maundu mane ni magirire. So komiti ni ndamucokeria ngatho my fellow investors mwambiririo ni kahura thengio muno ni twi mathaa manyu matikoragwo me maingi no ni mwirutire ukona investor ni oka muthenya wa mbere wa keri na wa gatatu na ni gwenda mulani na investor akimera giki ni kwenkwaya na maenkwaya na maga collaborate ni undu wa biashara ciao. Riu ni muona uyu auma guku arari guku na nijwe muthenya wa mathiko ni aranjirite na kaundu ageka Tuesday kuria makutano no ni agakorwo hamwe na ithu kwirutira ku kwa investor kurothie na mbere na riria na kumite economy igathuka ithu ndikana ate ndikana tuthukire ukinyie ndumiriri kuri investors othe ati ni twamacokeria ngatho kugerera Liz ati ni mumanyitiriire no uria kwagite. Service provider aitu all the message na ndu wa gukorwo mucoketie report njega kwambiriria aria matunyita umuthi asharing aria othe magutunagia haria tuguikara Ngai wa muoyo murathime na mweke maundu mega na aria makatuhe service muthenya wa Tuesday onao message na ni mebangite na magatwira maundu mothe ni makagira.
aini nĩ mariganagira muno no okorwo kuri undu muri mwamenya matariho ukoragwo gwikugagayo ni ndarikia kumenya family ya Mugathe Damaris nĩ aini na rwimbo rũu my officer no ina rwimbo rwega muno na twa discuss kidogo aingĩ nĩ twahanyũka hau YouTube-inĩ gũkĩona ũrĩa ũrehiũria haka no ũreka na nĩ tweka ũndũ wa bata mũno Ngai wa mwe na Bonye Ngai wa mwe amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mweka korwo ciama no wĩtĩkĩre funje protocol kidogo no ũkĩogeithia kũgeithania tu nĩ ndĩ raini-inĩ ũkĩomagaithie no mere ũrĩa wĩkaga mũthĩ nĩ ndĩrakwĩra nĩ ngũmũgeithia mũrega Bwana asifiwe. My sister Liz niĩ no gũka gũkũrehera ndũmĩrĩri cia macakaya tondũ mũrĩ Liz nĩ mũrata wakwa mũno rĩrĩa chairman Ben Githae twainaga Simba Center he kabica kamwe ka Liz twahũrirwo na Liz na o ũrĩa mũndũ ariganagĩrwo mwanake ũgaikia handũ kĩgoti-inĩ ndahikanie mĩaka ta ĩrĩ ũrĩa atumia mathiaga magĩka general cleaning gakĩonwo tutiaikarĩte wega Simba igũrũ kũrĩa ũrĩa twaikaraga tũcokanĩrĩire ũguo ta tũbũri rĩu ndĩ harĩ na ciũria nyingĩ mũno na ngoretwo ngĩcicokia nginya ũmũthĩ na mũtumia wakwa nĩ okire ona ũmũthĩ ndĩcicokia atĩ gũtirĩ ũndũ harĩ twarĩ ahonoku hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya Simba Center arĩa mwĩ twarĩ ahonoku nĩ oe guoko tu harĩ arĩ oya guoko nĩ mũrata wa Liz wa hakuhĩ mũno na marĩ ndũgũ njĩtagwo Ndegwa Bull niĩ Ngai ahete kĩheo gĩa gũtarana na gĩa kwarĩria andũ although nĩ ndĩraheirwo warning no mũini ũmwe witũ aranjĩra Pastor Bull rĩu nĩ ũratũingĩrĩra mũno ta arũme rĩrĩa ndĩrerire arũme wenda mũtumia ũtarĩ gwĩtagia kĩndũ ũthi warũbaga oe bunda ĩmwe yarĩa nyeki na nyue maĩ nĩ ũguo mũtirĩ kĩndũ ũrĩtio no akorwo wĩ Nairobi no nginya mũndũ etie kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ngĩtagwo Ndegwa Bull atĩ amen ũcio wanĩra amen ĩyo njega ũguo Ngai akũrathime ngoragwo Inooro every Wednesday kuma thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 7 na hwainĩ ũtukũ mathaa 5 wanyitwo nĩ mastress thaa 7 nĩ ũkũgora TikTok thank you mũno Dama nĩ ũtũnyitagĩrĩra nĩ tũkwendete na nĩ tũkenaga nĩwe Ngai witũ agũtũrie na Brado nĩ wakwa bahema ciambe biũ nĩ ndĩmwendete Ngai amũrathime Liz na family twĩ hamwe mũthenya wa Tuesday asante thank you chairman harĩ kaũndũ mwarani na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Ndegwa Bull harĩ igoti arĩ narĩo Simba Center no rĩa hũrirwo thutha wa mĩaka igana kau ingĩriganĩrwo nĩ kuga no hĩtie mũno na kendige kuongerera hau ndigathũkie ngĩrĩkia ndingĩriganĩrwo nĩ kwĩra amemerekia inyuĩ content creator nĩ mũtũmĩte kũmenyekane kwĩna ũndũ ta ũyũ ũtokorete mũthio na mbere kũmemerekia maũndũ marĩa mega mũthio na mbere kwĩrutanĩria mũno na nĩ njũĩ mũthenya wa mĩthenya generation ĩno yaciarwo no tũkaria ũhoro wayo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega I think kahinda gaka mũbĩo ũguo anja ndigũikara thĩ mwaria wa family reke etĩkĩre tu ndĩmwĩte tondũ andũ aingĩ nĩ tũrauga tũrehetwo haha nĩ ũndũ wa Ndama na tũkarehwo haha nĩ ũndũ wa Liz so ĩtũrũgame ina igũrũ tondũ ndĩna magũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ndama haha ũtarĩ wa support nĩ Ndama ona ũtangĩenda gũ support nĩ Ndama na nĩgetha tũmũkaribishe tondũ nake nĩ arekire ũndũ wa bata mũno gũcokanĩrĩria Liz na aratũthomithia ũhoro wĩgiĩ mũruti wa wĩra o wothe as long as we are senior no agĩrĩire kũmũnyitĩrĩra kuma ndagĩka ya mũico kinya akũrĩkia tondũ andũ aingĩ na kahũra haha no approve tũtũmaga junior workers ithuĩ tũkona kwa mũthenya wa mũico no Ndama kuma mũthenya wa Sunday rĩrĩa maũndũ maya matokorire tũkoretwo nake kinya ndagĩka ya mũico koguo na ithuĩ no gũthoma tũrathoma na no tũrathiĩ na mbere kwandĩka tũbuku mũnene wakwa mentor ndikomera kũrĩa twacamanĩirie no nĩ ngwenda rĩu kũgerera gwathĩka gwaku ũke haha woe kamero gaka na ũcokerie andũ aya othe ngatho na kaũndũ ndariganĩrwo no ũmere Thank you so much. Nĩtũikare ithe. Hakwa ndĩmũcokerie ngatho. Na tondũ chairman witũ wa kamĩtĩ nĩ acokerie andũ othe ngatho, niĩ nĩ ngwenda ku appreciate ahũria biacara na njĩra nene mũno
nĩ ũndũ Liz ti mũhũri wa biacara no moka kũni support tondũ nĩ PA wakwa nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ tũnyitanagĩra na matirĩ mandekia na ũndirĩ ndamarekia so nĩ ngũgweta ahũri a biacara na ihenya arĩa manyitĩrĩire na gũkorwo ngĩnyitĩrĩra Liz ti aruti othe a wĩra makoragwo meroyo kana marutaga wĩra ũndũ ũmwe. Hena mũndũ ũthiaga kũruta wĩra airie thukũ gũtuke ainũke. Hena mũndũ ũthiaga kũruta wĩra arute wĩra. Mũndũ wa kũiria thukũ nĩ mũndũ wĩ hau we wone hau watuka ainũke ndaratindanĩra mũroendia mũroikara customer maro complain maroikara customer marothama nduka maroikara andũ maronyihia bei na mutiramenya maroikara. Ucio ti thĩna wake. Ucio nĩ mũndũ wa kũiria thukũ. So we wandĩkanĩtwo no nginya ũmenye wĩna maũndũ wa kũiria thukũ kana mũndũ wandĩkĩte ũrakũrutĩra wĩra. Mũndũ ũrakũrutĩra wĩra nĩ mũndũ amekaga all the effort to make sure nĩ mwa succeed no ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka nĩ mwa succeed no ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka. Mũndũ wa kũiria thukũ nĩ ũrĩa tamaindaga ona maũndũ mangĩthũka. Ucio ti thĩna wake. Bata gũtuke na mũico wa mweri gũkinye we arĩ ho gũkorwo na andũ a mĩthemba ta ũcio na mũndũ wandĩkĩte andũ aingĩ ndagaga andũ a mũthemba ũcio. So Liz ti wa kũiria thukũ amekaga sure maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. So ũcio nĩ mũruti wa wĩra royo na nĩkĩo ndĩmũnyitĩrĩirie ũguo. So ngwenda gũcokeria ahũri a biacara ngatho tondũ nĩ ndona wendo wao ũrĩa manyonetie na niĩ o ũrĩa ndĩraugire mũndũ ũrĩa wanakorwo hamwe nawe rĩrĩa ũramũbatara nawe ndũkanage handũ hau ũramũbatara ĩtiguo tũraugire. So reke ndĩmagwete na ihenya na ndigũtake ndagĩka nyingĩ getha tũhe our bishop ndagĩka ciake amacokerie ngatho. Twanjĩrĩirio nĩ Mercy haha wa Light Sport Insurance Company. Hena mũndũ ũgwĩtwo Jackie wa Gorgeous Institute kũrĩa Thika. Mũndũ ũgwĩtwo Satima Paints endagia rangi kũrĩa Bypass. Mũndũ ũgwĩtwo Jujes wa Mahogany endagia indo cia mĩako kũrĩa Bypass. Mũndũ ũgwĩtwo Rakeli wa Wigi auma haha. Mũndũ ũgwĩtwo Haji wa Dry Cleaners ũcio nĩwe tũthambagĩria gwitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Susan ũcio nĩ designer wakwa wa ihinda rĩrĩ egwĩtwo Ranis Correction. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Kabu na Simon Kabu na Maureen Kabu wa Adequate Safaris. Mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samina Mobiles nĩ tũramwona haha atwendagĩria thimũ. Muinami wa Petans nĩ CEO wa Petans Driving School na nĩ atũhete bathi na ararĩ gũkũ tũkamũcokeria ngatho mũno. Kahũre haha wa Golden Dreams Properties Limited endagia mĩgũnda kũrĩa Ruiru. Mũrata wakwa gwĩtwo Christine Shiro endagia mĩtumba kũrĩa Gĩkomba. Mũndũ ũgwĩtwo Melissa wa Meris Insurance Company marutaga wĩra ũndũ ũmwe na my friend here gwĩtwo Mercy. Mũndũ ũgwĩtwo Esther haha endagia nguo menswear kũrĩa Thika na Royal Golden Men's Collection. Mũndũ ũgwĩtwo Brandon Events haha na tũnyitĩrĩire mũno ũcio nĩwe ũtwĩkagĩra event citũ. Mũndũ ũgwĩtwo Bobo wa Chapo nĩ aratũnyitĩrĩire mũno arokaga haha mũthenya ũcio nĩ wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa mĩtambo-inĩ na wĩra wake nĩ mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Dori wa Non-Stick Sufurias nĩ wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa online. Thank you so much for gũtũnyitĩrĩra. Andũ a Naikuru tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Morgan Wholesalers ũcio akorwo na wholesale shops kũrĩa Naikuru nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Madini Fresh Waters endagia maĩ kũrĩa Naikuru nĩ atũnyitĩrĩire. CJ wa kũrĩa Naikuru endagia EX UK Bicycles kũrĩa Naikuru. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jim endagia computers online nĩ tũmuonaga mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Rob Mattresses endagia mattresses kũrĩa online. Thank you so much. Francis Wakuku endagia kuku nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Dr. Grace auma haha nĩ wa Nairobi Outpatient Gap Hospitals. Thank you so much. John wa Phone Press ararĩ haha nĩwe twendagĩria thimũ kũrĩa CBD mendagia thimũ hamwe na ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samina Mobiles. Othe nĩ aitũ hokorwo hena andũ erĩ a mĩgũnda andũ erĩ a insurance andũ atano a mĩgũnda othe nĩ aitũ na tũmacopotaga othe tondũ othe nĩ aitũ. Dr. Njeri wa Petos Dermatology akorwo na thibitarĩ cia skin care routine kũrĩa mwena wa Ruiru. Mũndũ ũgwĩtwo Saboni ũcio nĩ designer witũ auma haha. Thank you so much, God bless you. Kairĩtu twendete mũno getagwo Justice Designers arutaga wĩra wa printing. Thank you so much nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jackie nĩ CEO wa Raha Premium nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Rokim Transporters tũrakoragwo nake haha mũthenya. Thank you so much arutaga wĩra wa indo cia mĩako. Maju Tiles haha nĩ tũrakĩonire wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa wa kwendia jacuzzi na cioro njega. Thank you so much. Chairman witũ etagwo Terrain African Properties Limited endagia mĩgũnda. Thank you so much. Na ngĩrĩngĩria twĩna mheshimiwa wĩtagwo Jimmy Kagoni. Jimmy Kagoni arutaga wĩra wa properties na Promito Limited. Andũ acio othe nĩ ahũri a biacara na nĩ manyitagĩrĩra mũno rĩrĩa wothe ndĩna ũndũ. Gũkorwo wĩna
wina undu ukona ahuria biashara meumirie na njira nene kuu ni kuga nawe ni unyitanagira na andu aria engi undu ucio wikaga nyitanagira na andu tondu nduramenya rucio uri hana atia wirute kwa associate na andu ku interact andu wega ku cooperate wega na andu na werira mabatare ni uri monaga. Thank you so much ahuria biashara. I don't take it for granted. Na Tuesday mutikanogio na ithue tucemanie kuria Murang'a tuhurukie mamu Aris na thayu. Thank you so much and God bless you. Thank you muno Dama, ona yo rathimo muno ni utumite twirute muno na tuge otoguregwa chairman akiuga ni tuthomete maundu maingi muno nawe na we nduri mundu oro uguo we wi mundu wa gwikirirwo tondu maundu maria uthomithitie bururi ni maundu me iguru muno ni makarango maundu me iguru muno na andu mangihana tawe gwiciria no gukorwo gukiri kwega gutwikira mundu mwega ukamutwikira mwega ukamutwikira mwega tungitwikanira ega maundu no magire muno family no nyende haria mari marugame nake Wambui amanengere